Tabarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Ni ndi regret kuhonoka. Tondu last time niguririkana ndakuheire highlight uria ndahonokire. Ni ndiahonokeire kanitha-ini. I knelt down in the forest. Ona 207 ni ndapangite uhiki ungi kinya gukaracio ki backfire. Uria muhonoku. Indo ciana igicokio. Ala. Yes. Ndahiko ugu after 10 days muthuri wakwa ni committed thibitarĩ ni depression. Area yani challenge for 10 years. Yathirire after 10 years. Na ona atahonete ri mwana kahe 2020 ni karwarire meningitis. Na ngeikara Kenyatta a month. Ningi twaikaikara hanini ri akigĩa na disability akiremwo guthie disability kiambata twike Kenyatta akiremwo gwika undu guikara thi blood akinya ndarahota gu control. That means no kiongo githeri giatigarite ona nderitwa gutwarwa ICU. Ngiuma na mwana Kenyatta last year February 4th ngiuma thiini wa wheelchair iria araikarire thiini wayo for almost 2 years. Na before ngieka heka kakanini kwario challenges ko tondu ngi expect mwana ucio ri pregnancy at 7 months ngigia high blood pressure ikiregera mwiri na ngikoma Kenyatta ndiakomire tondu the days were due but ndakomire tondu ndari na high blood pressure ndathi ku baba agikua ndi Kenyatta ona ndiamuthikire ndiathikire baba witu tondu ndaririe na ndagitari maheru nyambe thike baba makinjira pressure na mathiko citingitwarana. Mwana ariraga neighbor ciacio nderire the one in me is greater magoka kucuthiriria niki ariraga agakoma floor ndimutwarite thibitarĩ nga observe irio ndaracenjia ariraga na ningehingira bedroom ngarira rimwe ngithie na kairitu gaka gakwa kari na 4 years makangomwa akihitiria ngimwita kirimo. Mwana wako ajoriria atiriri mam wewe si ni mwalimu wa Sunday school na unatufunzanga matusi ni vibaya na umeita mtu kelimo. Leo niho ndeeteire kamucemania ngiona am I the Doris the former one hena kaunduro ngiita kamucemanio na ngihoya Ngai muno andeithie ku release utagerere nduma-ini ndungihingura andu maitho riu kumahingura na kinyo nao turite tumumu no nginya wambegerere in darkness so that you be the light of the world. So Ngai ni arawaga igeranio ciuke njugaga it is the school of the Holy Spirit. Akuthomithie nigetha wahetoka haha akagutwara kirathi kiki tondu maundu maria ndagereire ri ndakinyite to a point family members ngarigo ingeiguithia mundu atia what is salvation, what is trusting God na in my life irari otherwise. Ona kwe muhunjia wanjirire pastor witu wanjirire atiriri don't give up, you are the only sober person in the house. Wa give up acia giothe ni gukua magukua. Ngukuhoera grace Ngai akuhe the weapons to fight nigetha you are the savior of Zion, you save the rest. Ngikira Ngai I need your grace na Ngai ni okire. Message ya muthenya ucio ri ndi Kenyatta raini-ini guo message ira ndathomire hau yari do not bow unto human solutions. Yaragia horo wa health. If you bow unto human solutions tondu wa health condition that human yaremwo mukuaga nake. Ururi wa Faruthi wa Thayo TV ndakugeithia haria hothe uranjindurira uri na ngehoka wi thayo Ngai ni akumenyereire na agakugitira haria hothe uranjindurira withi yothe we subscribe ite we turumagirira mu member witu ona silent followers. Ngai witu murathime muno makiria kirio bataire gwika silent follower make sure no subscribe tone gwati muno gukorwo ati wiruragira ndo subscribe ite he kindu kingi kuhetuka ni tundu amenyithirio on time gikingira kundu guku hindi no turaigira mahinda ma thiguko andu megwitwo Cool Palace B&Bs ni magubangite na njira nene muno ni tukihinde iki gia thiguku ni maguthagathagiire Airbnbs fully furnished na toro uguo tumena nginya wabici na ngari ya gukugira kuma kuria airport. Waranaria na Cool Palace B&Bs ni gukorwo na undu ucio wa kubook
nyumba itiganite na family yaku 3 bedroom 2 bedroom 1 bedroom studio bedroom we haria hothe uri kuma kuria Rwaka Kiambu Road bypass Thika Road Roysambu haria TRM Social Estate Greenspan Estate haria ukuigwa hakwagirire na toroguo tu wona wahura thimu ino ngukuhe 0748999000 0748999000 nijo macio mothe ni ukumenyithio no wega hure thimu onegetho book no WhatsApp wona wa book ri maundu macio mangi mothe muri ukagirwo airport ni ukwaria na wabici ire haria Muthaiga Square Wing C haria first floor room number 110 dosho the corridor 0748999000 ningĩ no wega we oraka uririkane Express Terrazzo Center mari haria bypass marakwenderia terrazzo na njira thaka muno makiria makugwithiria thogora tondu no akamenya kwina thiguku maragwikira installation gutigirira ati wona wagura material no maragwikira installation ona no marakuhereria terrazzo area nguru magagwikira installation ugakorwo ati ne makweruhiria terrazzo ukehererio area nguru to uguo tu nimekaga delivery na mathogora mao ni mabashirire hindi no turakungwira mambura ma thiguku ya Christmas ni magubashirire muno na makugwithiria mathogora piu koguo we oraka mucio waku wa gwikira we oraka kanitha we oraka flat we oraka kiganda we oraka muka na mushie o wothe ugikorwo urakwo wa muthemboro wothe mari tayari haria bypass umakore haria hakuhi na RFH ningi ungienda kumakinyira wi haria hothe uri turugutire handu matangiuka bururi wothe mena rori yaku mudelivera ukuhura na beno 0798333000 0798333000 docio wothe ukorwo uri mwega na wona weka ugo maundu macio mothe koguo we agurite gaburo kinene gwaka wafatara terrazzo ona ngigwa mundu renda terrazzo mwire athie kure kwa Express Terrazzo Center mareka ginya delivery haria hothe uri sasa ona we toy terrazzo ni ndu ngihura na mbio ni gutaririo ona to uguo tu ningi no kunio maundu maiga nona na advantage ya gwikira terrazzo handu ha kindu kingioro giothe ndikiririe na betha ni Glorious Nyandarua kuri riu nao magitigiriire ati ndino turakungwira mambura ma thiguku marakwenderia quarter acre handu hegwitwo Rironi woima kure gwa Pastor Garui haria Miharati guthia hau Rironi ni ndagika 6-7 ukore mugunda muthaka muno kuma Rironi shopping center is 2 kilometers na kuma barabara ya Ramina kilomita 1 100 by 100 ukenderio 800 cash na installment 900 deposit na shiringi 150 shiringi urihe kahora kuhinda ria mieri 6 na noga ukuririkania we uragura cash riu kwina offer ngeni muno makiria we na mieri 3 ya ukorwo ugiprove ati no urihe cash nigetha undu ucio ukorwo ugikinyanira ugubatara kuhurira thimu 0798 008 008 008 we murata wa ma na wafata kuri ithui angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagataine ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV wega umagana mushi yo kunyitoroge ni mugeni twari nake haha gatene etagwo Dorcas wa Ruguru twari nake sometimes back last year almost a year ago no niokite gucokia gatho niokite kwira Ngai ni wega ni undu uria Ngai amwikire ndika ni ukuririkana rugano twakureheire kindu December mwe last year rwa Dorcas agitariria uhoro wigie gutwika ati no wahonoka ugacoka na after kuhonoka ukarumirirwo ni maundu maingi muno maundu maritu no reke ngwire na he undu mwe njugaga kuhonoka wahonoka ti kuga ati no worano na mathina no ngoma ni amba gukugeria nigetha onekane uko gwakwa kana orari serious na kugu ni gwenda gukuone we uhonoka ugacoka ukambia kurira kuga ndeciria ndahonoka ni gutonga ndeciria ndahonoka gutonga immediately na nyone wira immediately ndeciria ndahonoka ndihigagirwo nyumba we nakoragwo na ihinda iria magerio ria ki na woimira umagira we muhotani koguo kuhonoka ti hathara tukiri na Dorcas hane mwira wa haronshi Doris sorry ndamwita iguta Dorcas na Doris niko ni etago Doris so karibu sana Doris asante ndakena ndagukuona karibu guku kwa Faruthi wa Thayo TV asante geithia mwiroreri na kamera imwe
Mwiroreri wa Barothi TV nĩ ndĩrakũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai ekĩte. Karibuni. Yes. Rĩu tareke mwiroreri ambe amenye atĩrĩrĩ, Doris wa rũgũrũ-rĩ okĩte gũkũ kana nĩkĩ okĩte kũgayana na ithuĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ before tũkinyĩte kĩrĩa gĩatũma ũke mũthenya wa ũmũthĩ. Maybe no wega kũma highlightĩra gacamarĩ kanini ga kĩrĩa gĩatũmĩte ũke gũkũ. Ndokĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũraha mawĩko ma Ngai, even though ndarĩ in the midst of storms. No ngĩmenya nĩ harĩ kũhotana ũngĩraha Ngai kinya in the storms. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndagereire challenges cia depression cia mũthuri wakwa for 10 years. Mwana wakwa wa boy 2020 akĩrwara meningitis. Ona gwenda wĩke atĩrĩrĩ, tahana tũratũcokera na ũrĩa wĩigĩte o gapat kanini tu nĩgetha andũ mamenye wahonoka wahika kĩkĩ hau ũguo nĩgetha harĩa na tũ challenges tuokĩre. At least mũndũ agĩe na kaũndũ ga kũririkana. Ndahika ũguo after 10 days mũthuri wakwa nĩ akomete thibitarĩ nĩ depression ĩrĩa yani challenge for 10 years. Yathirire after 10 years. Na ona atahonete rĩ mwana kahĩ 2020 nĩ karwarire meningitis. Na ngĩikara Kenyatta a month na ngiuma na mwana ũtareka ũndũ ona kĩ. Kinya gũthiĩ he was almost disabled tondũ 100% he was relying on me. Na atanarĩkia therapies 2021 ngĩkoma Kenyatta na ũrĩa mũkũrũ kairĩtu karĩa gakũrũ nĩ tondũ wa ulcers. Ndambire ngĩkoma nĩ ulcers na ngiuma after 1 month. Ningĩ twaikaikara hanini rĩ akĩgĩa na disability akĩremwo gũthiĩ disability kĩambata twĩ Kenyatta akĩremwo gwĩka ũndũ gũikara thĩ blood kinya ndarahota gũ-control. That means no kĩongo gĩtheri gĩatigarĩte ona nderĩtwa gũtwarwo ICU no kwa hinya wa Ngai ndaingĩrire. Ngiuma na mwana Kenyatta last year February 4th ngiuma thĩinĩ wa wheelchair ĩrĩa araikarire thĩinĩ wayo for almost 2 years. Na Ngai aramũruta. Koguo rĩ harĩa wahikĩra nĩho wahonokeire kana? Ndahonokete 1999. 1999. Na nĩngũririkana atĩrĩte wahonoka ũguo hatiarĩ hahũthũ. Hatiarĩ hahũthũ. Ndagerire challenges nyingĩ. Ona 2007 nĩ ndabangĩte ũhiki ũngĩ kinya gũkaracio backfire. Ũrĩa mũhonoku? Indo ciana igĩcokio. Allah? Yes, but after 4 years God gave me a husband now, my husband. Ũcio ndarĩ choice ya Ngai, yarĩ choice yakwa. Watigere na watũhanyũkia hau. Ũrĩa rĩ nĩgetha mũcoke indo gwathi atĩa? No ũrĩa mũngĩkinya gatagatĩ wĩigue nĩ waga breakthrough. Wethe nĩ ndaiguire ndaremwo nĩ rũgendo rũu na ngĩigua ndaga thayũ kũrĩa itoĩ ndagire thayũ nĩkĩ. No nĩ kaba kũremwo ngĩambia. Ũngĩra kũremwo rĩrĩa tũmenyanĩire. Exactly, tondũ nĩwamenya rĩu ũngĩaga thayũ na ũndũ nĩ kuoneka Ngai ndarĩ hau. Tondũ thĩinĩ wa Corinthians 2 Corinthians 3 I think 17 ĩtwĩraga the Lord is the Spirit, and wherever the Spirit is, there is freedom. So freedom nĩ ĩtũheaga peace. If there is no peace, there is no freedom. Then why should I go on? Ngĩmenya haha Ngai. Ndamire gĩkwĩra ũtibe. Ikĩrega ndageririe kwĩringĩrĩria. Mũthĩte. Iyo nyũmba-inĩ ya Ngai. No wamenya ti kuga arĩ mũru by the way. Not a choice. But ndĩarĩ choice ya Ngai tondũ Ngai nake. Ko tikuwa mũndũ wothe ũrakũrio kaigua ta ũngĩmwenda kuga nĩwe. Ti kuga nĩwe tondũ God is a matchmaker na nĩ amenyaga ũrĩa arakũmatch nake rĩ kana nĩ mũkũingĩrana. Rĩu ũcio ti kuga arĩ mũru no ko Ngai arorire akĩona tũtingĩ match. Yes, yarĩ wiria itũ ti ya Ngai ya. So kuma kũhonoka kũgerera mbara gũcoka gwĩkora rĩu ningĩ hau nĩ mwagĩa mũndũ ningĩ indo mwacokia ambere no amba kũmena ũrĩa kũhonoka. Mwagokera ribaya hau wamenerwo nĩ kũhonoka na to wahonoka we among the first people maybe in the family. Wacoka woka rĩu ningĩ ingĩ thĩinĩ wa kĩhiko renda kwambia gĩcoka gĩa pause all of a sudden nĩ mwaracĩtie nĩ kwaracĩtio that indo ciacokio ĩyo nĩ mbara ĩngĩ na shame rĩu hĩndĩ ĩyo gĩconoko kĩu kwanja airĩtu ingĩ matikĩendaga wahotire gũkĩũmba kamwe atĩa? Kai nĩ kĩahinyĩrĩirie tondũ before even I break I reverse njuge nĩ ngũ reverse
Hey, ndoragia Ngai gwake niki. To a point of I was missing death. For one, ndarĩ mwarimu wa Sunday school ũĩkaine official kinya na kũrĩa PC tuga presbyterian level. So nĩ ndoĩkaine. Na mĩcemanio tondũ amwe kinya na kũu igũrũ nĩ manjĩtie gũgaga taũni rĩ. So it was something that was known by everyone. I was an usher in the church. So you can imagine the shame. Andũ maranĩrĩirwo mĩcemanio kanitha-inĩ magacoka makaigua gũtirĩ. Marerwo nĩ ũrahika. Then na nĩ mũciĩ nĩwona nĩ ndahonokete after my parents. So I was an example to the rest. Then ndamonia njĩra ndacoka ndamĩ-reverse. So kwarĩ na confusion na shame. Kĩndũ kĩu nĩ kĩahinyĩrĩirie mũno na makesi maingĩ makesi rĩu nĩgetha andũ makĩmenya what went wrong. Amwe makaga gũkũ understand tondũ wera mũndũ hatirĩ gĩtũmi rĩ nĩ ararigwo kaĩ mũndũ ũyũ kĩongo gĩake nĩ kĩega tondũ wakĩ-reverse nĩ kĩakorwo hatirĩ gĩtũmi. For me I didn't have any genuine reason kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ mũũru. But nilikosa peace. Tũthathaũrĩre hau tondũ rĩrĩ. Namenya gũkorwo wahota gũkorwo nĩ gũtũmwo tũmĩtwo ũtũme mũndũ fulani nake age thayũ nĩgetha rĩrĩ nĩ tondũ there are people who are in such relationships irorete gũthiĩ he marriage no nĩ aigua ndarĩ na breakthrough na akaga thayũ no akarigwo ũyũ no Ngai ũranjagithia thayũ kana nĩ ngoma ũtarenda ahike. Nĩ wega gũciki Ngai maũndũ-inĩ mothe tondũ rĩrĩ no wili ya Ngai irehaga peace in anything. Ũngĩkaga peace no ndũgatinde ũkĩringĩrĩria. God is not there as long as you involved him. Mistake ĩrĩa twĩkaga ta ĩrĩa ndamĩkĩte rĩ nĩ kũ-involve Ngai gatagatĩ ga process. No wamũ-involve gatagatĩ ga process rĩu hau nĩyo yanjia gũkũrithirĩra ko nĩ wamwambĩrĩirie nake ũmwĩre atĩrĩ reveal to me whether this is the right man or this is the right wife. No amenya hau angĩakũheire either yes or no akũhe breakthrough kana akũimia tondũ Ngai nĩ aragia. No rĩu niĩ na mũndũ wakwa rĩ harĩa ndanjirie kũigua ta ndĩna tashwishi ngĩanjia kũmũ-involve rĩu akĩrehe revelations ciake in his own ways na ndiugaga mũndũ ũcio arĩ mũũru. To me nĩ mwega he mũndũ ũngĩ tondũ ona nĩ asettled na another family. Yes. Wow. Yes. But it was not the will of God. So after how? After 4 years. After 4 years. Gũcoina kanda. Wamĩruta kwĩrwo nayo na wewe bahati atĩ na haha andũ aingĩ maracaria nginya mĩaka 10 matironekana. Ti bahati nĩ Ngai tondũ rĩrĩ aya nda break ĩrĩa ĩngĩ rĩ tondũ nĩ ndaiguĩte ndĩ down piũ no na ndĩ wĩra-inĩ wa Ngai kinya kũaca kanitha-inĩ so nĩ ũĩkaine na ngĩherera Ngai for one nĩ ũndũ wa mwĩro wakwa kwaga kũmũria ngĩanjia ngĩmũherera na ngĩmwĩra nĩ ngwenda a direct mũtũrĩre wakwa afresh akoragwo arĩ we who leads me in everything. Ngai akĩnjĩra in Jeremiah 30 verse 4 I will rebuild you once again. So after 4 ndaikaraga ngĩririkanagia Ngai na nĩ wanjĩrire nĩ ũkanĩ-rebuild. So I was still waiting for it. Kũndũ ehĩkire. This was almost a mess. Na nĩ yatiga ya kũrehera gĩconoko koguo ndũngĩenda mess ĩngĩ. Ndingĩenda mess. I was very sensitive. Ona to no gwagĩũkaga andũ othe bĩ na makoria rĩ no nĩ nderaga Ngai lead me in it. Ũyũ wamenya atĩa nĩwe? Maũndũ ma Ngai nĩ mysterious. By the way ona okĩte kũhunjia gwitũ ũguo kũhunjia gwitũ rĩ madam ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ hey Doris twarĩ harĩa mbere tondũ rĩu kĩarĩ kiumia kĩa youth taikarĩte ndathomaga ithoma nĩwe mũhunjia madam ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Doris mũhunjia nĩ ahunjirie mũno mũtwarĩre maĩ na nĩ kaũndũ itendete myself ndiendete publicity atĩ rĩu harĩa mbere kũrũgarũgama gũtwarĩra mũhunjia maĩ I had never done it before and ndiendete kaũndũ kau ti atĩ nĩ koru nĩ kega but niĩ to me niĩ ndiakendete rĩu tondũ kũremana nĩ werwo haha na nĩ werwo nĩ mũndũ ani request anjĩra Ngai ndũtwarĩre mũhunjia maĩ no na rĩu ndingĩmũreti downtown anjĩra ngĩthiĩ ngĩmwĩkĩrĩra maĩ twacoka first rĩrĩ tũkĩgeithania akĩnjũria you are the one who gave me water ngĩmwĩra yes rĩu andũ angĩ ndathiaga invigilation igeranio Nairobi West
na kwari na lunch hour yakoragwo Wambi Hotel. Koguo ri let's tiga ihenya. We watwara mai na mwathi investire na kwira no weire mai ri. It ended there. It ended there. No number, no anything. Exactly. This is ministerial work. It's part of my work. No sure athira. Oguo tu. Ona ndugwiciria undu. Ona aca. No hiwe ni eciria no we ndui. By the ndari anjira ningamuria kana ni eciria. Wenya mundu rumetarigagwo muno he haria hihi exportaga na koiga mundu cingi acio nake ringi ningenda kugia time nake. Riu ndiwe tatiga tatende muria kana eciria Riu niwona ndathi invigilation ngithi lunch hour ndau matene ri ndathiaga ngiuga ni guthi lunch hour iyo ri rita ria mbere guthie ndathi imagine ndamukorire ku ndio maranaga na mutungatiri ungi lunch hour ai riu after service ri akingeithia akinjuria niwe twacemanirie uruma ngemwira yes tondu for one ni ndingiriganirwo niwe tondu wamenya we ni muhunjia ni public uguo ni no wariganirwo no ni ani notire akinjira niwe twacemanirie riu akihoya namba cia thimu eni tukiambiriria rugano tini rwa wathire ku yeah so the rest is history. Yeah, it is. Now my question is you've already done a mistake previously. Haha ri ni akuhoya namba. Ni ahoya namba. Nukuga Ngai ure. Ni mane muhunjia ndiramwitete kihanini no Ngai arenda ate kana roiga atia. Ugemu wa Nyandarua uronekera kuria gwa Pecheta Properties na riu turakuruguriria Bethany Glorious Nyandarua o haha rironi guku turakwenderia broti cia 100 by 100 iria turakuhe na thogora mubashirire wa ciringi 800 wagura cash na 900 wagura na installment wigirire deposit ya ciringi 150 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kundu guku kwina mai na thitima na title deed cie tayari ni njui uria yuri ici cirendio wega cieko twi kilomita 2 tu kuma Rironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Araniria na Faruthi kwetukira 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. For one, ni doi muti no wate mono uthundukaga ringi na ni doi hari promise I will rebuild you once again. Number 2 no amenya after 4 years already I have healed kiguya kiu kinene ni githiru no ni nderire Ngai atiriri no na ni nite ko invoke Ngai even in the small things ni da invoke Ngai ni da nire ni oru kwetongoria ngikunya matu riu ndathie ri ahoya namba ri obvious kuri tundu turia wiraga Ngai ni rivirire Ngai anjirie kuhe verses Exodus 3 I think 1:3 or 3 akinjira the place that I'm giving you you have trodden your feet I have given you riu Ngai akianjia kunjarageria na kiugo giake no na ni nderwo kuria maguru makwa makinyagiririe already he has given me na akianjia riu o ndathie kuthoma Bible ngakora verse concerning this no ni ndaikarire tugikanjia maundu uguo tondu no uraciki Ngai nake onake no mundu wa guciki Ngai ti mundu wa kwira riu tugithio uguo tugikora kwitu conditions turio heaga Ngai ukauga no nyende approve ugakora Ngai ni aguprovera rimwe ugathie uguo mukora no mugakirane ngera Ngai if it is your will ni ndire mihango ni aje koguo no mwathia mukora no nimugithiaga uguo inde mbidistio ukora ni mwakirane do for one mutiri murajia karugendo no mureciraniria no nake no araciki Ngai wake mutiri mure commit fully na niuga kuri angi marakuria hihi kuri angi ni kwanza inde omokaga ikio kambo gatuika wendi ni mutungatiri ndugwetigira uge wa tungatiri matingi ukorwo mebangite hata ukorwo he mundu marabanga ni gwikate Asha niyo for one angiko ni urathikiriria Ngai ri ndago confusaga okay tondu no cio ngi wa mbere ari mutungatiri by the way he was
Kagari ungiaria na mutungatiri ungi na rio ni ka build ori ukamenya ndurite muno ngimenya ndiurite ningire ndasi kiugo-ini kia ngai arahe revelation na kiugo na thayo ukona na mwagia na tu conflict tiate andu me thiini wa relationship mutikoraindaga ni wega mukoraindi mumenyerane no kamenyaga mundu uyu arakaraga ri na arakaraga ate kana hiuhuraga mundu slap ni wega mukahitania kidogo nigetha hote kulan kinya weaknesses na kialani mumenyaga ni weaknesses mukweka ate mukota ku mundu adjust ciake kana mukuingirana ona twahitania wakoraga ai wahitani no ni wina grace nake ona tu weakness nake ndahitie na grace na tu weakness twakwa ukona we are compatible. Wow. Yes. Hey, no gegetweitwo ni sawa Getweitwo ni so could you challenge uhonokio waku as per challenges icio ciothe wonire before mutuikite na mukuona no uria mundu gaga atiriri na ikodia honokire I mean ndia honokire ngerere maundu ma mothe giconoko bara I mean kitarari hinda ria giruria kuhonoka asa by the way ni ndarigire ti kuhonoka indi tondu last time niguririkana ndakuheire highlight uria ndahonokire ni ndiahonokeire kanitha-ini I knelt down in the forest tondu kwari na that persuasion you must get saved kwari na fear nyingi na the moment ndahonokire ri fear ni guthira yathire so for one heki murigo ndohorirwo gia kuhurwo guoya na ki na ni ndonete tari gukua ndirakua ndarotaga uguo ngikua ngiona mathiko so ni ndire ndarigire kuhonoka ona ndona maundu mau ri ni ndahoire ngai grace no kire ndari na challenge nakio tari hau da break relationship yo ya mbere ri ndeciritie thame kanitha not kugwa thame kugwa that means dona challenges yona de muhonoku ndibataire gwiciria horo wa kugwa kana gucoka aca why kuwa coka thutha nikuo kwega na nikuo kuru muno kuu katari kuo guthie guthirira uguo kaba kwehe hinya hari okinyetie ri uhoe grace ugithie na mbere tondu wacoka thutha ni gutamburirwo ni uguthie kioria muthuri ni oka then challenges cia mbere ringi ni mangai ni ga nive na ni mane tuayana na twahikania thutha wa thiku kumia rwara depression why icio ciari setbacks I think no amenya no mutheru hare ni guthire ngoma ria mbere ya kuria rais mundu ria tibe riu uyu waria rais niwe ni ugutikia riu ro nginya shaitani ni aguchalenjaga ai nigetha oni andu salvation ti njega na ni mateso by the way for me tondu riu ni ndahonokire wa mbere ri ukwamba uconorithio na kihonoko mauga ai kuhonoka ni kuu akabunja ma relationship is that a good example number 2 riu ni ahika maundu ma ni mamuma thutha so shaitani tondu ni arenda kinya ari anyu matikana honoke na matikanende kiri ari ngai ri no nginya rehe tundu nawe haha ni kumundu uramundu tondu wi thukuru ya ngai ni atwaraga mundu kirathi ori atwaragwo kirathi ugathoma this year ugathoma then ugeka kigeranio you go to another class ngai agutwaraga kirathi ki wahetoka agagutwara another level no wagwa ri ito undu gugitura cokerete hau ugutura riu na tumagerie twa hau level yaku tondu no waremwo so ngai ni arawaga igeranio ciuke jugaga it is the school of the Holy Spirit akuthomithie nigetha wahetoka haha akagutwara kirathi kiki so waheo thabari ya 10 years ya 10 years struggles dito muno depression ni ngurika to highlight ire last time no ni ende kurika yale heto niki bethe dio ndingikwira niki tondu na kire kiamenirire no ngai I don't know. Then the struggles ya ciana mirimu bethe ndabaitaga depression mirimu ya ciana uraririkana ngikwira itana koma thibitari na kairetu ni ndambite ngathie na weri kinyata 4 days before na kinya kahiga kaheo inihira so ukona gwakwa kwari pile ya mirimu na mathina maiki okay nikugia operation nigetha ungithoma Isaiah 42:6 kaina twiraga atiriri I have given you power number 7 ikauga to open the eyes of the blind and you release the captives
utagerere nduma-inĩ ndũngĩhingũra andũ maitho rĩu kũmahingũra na kinyo nao tũrĩte tumumu no nginya wambe ũgerere in darkness so that you be the light of the world ũngĩkĩruta kũtheri utagereire gatuma-inĩ Ngai agakũhe ũtheri ũcio kamera ũyũ nĩguo ũtheri wa Ngai nigetha ũkaragĩrĩria me nduma-inĩ exactly yeah okay so ciana ciarwara meningitis ũrĩa ũngĩkĩ na ciatuĩka atĩ nĩ kwaritũha mũno how ũkũ overcome maũndũ maya mothe atĩa even as you come here today gũcokeria Ngai ngatho kiugo kĩa Ngai the word ũngĩthoma thĩinĩ wa Ephesians full armor ya Ngai what is the word of God? The sword of the spirit. And what is the work of the sword? Yes, it is to destroy and to kill that giant which is maybe kĩremithia kĩu kana kĩũndũ kĩu it is to destroy the sword of the spirit. Niĩ Ngai aheire kiugo tu tondũ in 2018 na before ngieka hega kanini kwari o challenges ko tondu ngi expect mwana ucio pregnancy at 7 months ngigia high blood pressure ekiregera mwiri na ngikoma Kenyatta ndiakomire tondu the days were due but ndakomire tondu ndari na high blood pressure ndathi ku baba agikua ndi Kenyatta ona ndiamuthikire ndiathikire baba witu tondu ndaririe na ndagitari maheru da nyambe thike baba makenjira pressure na mathiko citingitwarana mind about the living you and your baby nĩarĩkĩtie gũthiĩ nĩ athi mũriri ciro safi hatiarĩ hahũthũ to na after kĩũndũ kĩu nĩ ndaiguĩte ta ingĩgĩa ka depression nĩ disbelief tondu nona and then kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩũru mũno baba akua discharge Kenyatta taira baba agithikwo mũthĩ no ndingĩa travelire tondu I had many complications rĩu nĩkĩ kĩarĩ kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ rĩrĩ waima wahika mũthuri ya depression 10 years mwana wa mbere okena meningitis arwarire na 4 years arwara 4 years na meningitis wa kerĩ arwara na 8 years gaka gatatũ nĩko agĩa pressure aca ndirĩ ciana ithatũ kau kahĩ ga kerĩ kau nĩko warwara pressure nĩko ndarwara pressure at 7 months baba wanyu akua wĩ gĩtanda-inĩ na ndinamũthika Ora, rĩu ndauma Kenyatta taira ndaimaginaga process ngona andũ na imagination andũ mochari andũ rĩu irima-inĩ rĩu kũringana na tha ũrĩa irathiĩ ũkeĩra kũrĩa mararĩa those imaginations na wĩna pressure na complications nĩ ciandwarire down to a point kinya nĩ ndonete nĩ ingĩarwarire ka depression onani na kĩrĩa gĩatũmire menye nĩ ma overreactions tondu na after 4 months njokete kinya wĩra ndakoraindaga na makanga every day no nginya tukoraindi turumane rimwe ngithie na kairitu gaka gakwa kari na 4 years makanga ũmwe akĩhĩtĩria ngĩmwĩta kĩrimũ mwana wakwa anjũririe atĩrĩrĩ mam wewe si ni mwalimu wa Sunday school na unatufunzanga matusi ni vibaya na umeita mtu kĩrimũ rĩu niho ndeĩtĩire kamũcemanio ngĩona am I the Doris the former one hena kaũndũ ngĩĩta kamũcemanio na ngĩhoya Ngai mũno andeithie kũrelease maũndũ marĩa ndakuanĩtie ma grief ya my father to bitterness tũnini ũguo then ndathiĩ mũciĩ ndona kaburi ngĩikara 10 days ngĩtĩkĩra I healed no pressure nĩ yaikarire 4 years ĩregeire mwĩrĩ no Ngai nĩwe wahonirie ahonirie 2019 egethire na egethira piu na nderitwo nganyua ndawa lifetime. Pressure is demonic. It is demonic. No muthuri wakwa nĩ anjaragiria akauga mwĩrĩ waku nĩ hekalu ya Ngai neyo nyamu nĩ kauma ndũgũtũra ũnyuaga ndawa and it went. Na no wega mũndũ ena pressure igwe hau. Yes. Erĩtwo gũtũra anyuaga ndawa lifetime. Ũguo aragio nĩ pressure. That's demonic. It is demonic. Na hekalu ya Ngai ndĩngĩikara na mĩrimũ. Imagine. Tikikara. Today you are here to thank God. What do you have to say? What I have to say ni kuga in the journey of salvation ndũngĩaga
ups and downs no ni kuri kuria mundu arikagiriria na tumenyaga na kikuria tukarikiriria predictions cia Ngai ungithoma Psalm 105 verse 19 yugaga atiriri tiga ni undu arahingirie ciraniro iria anjirire andu matingiramenyire ciugo ciake ciari ciama riu onani tiga ni undu andu ni undu Ngai arahingirie kiria giothe anjirire andu matingiramenyire ciugo ciake ciari ciama tondu maundu maria ndagereire ri ndakinyite to a point family members garigo ingeiguithia mundu atia what is salvation, what is trusting God na in my life irari otherwise tondu riu no andu agwitu monete ngithie mathina-ini ngarigo atiriri ingimaiguithia atia tondu ati kuu ni kwega ati kuu ni kwega ngira Ngai eyariririe na ni nguririkana nona kiria 2020 I had another challenge itaugire haha ni miscarriage 2020 September uguo gikuo giatumaga thutha uguo gutire gwitu kwari kwega graves were already dug no Ngai ni acukunikire agitwehereria mathina riu maundu mau mothe andu mafollow ri gukariga kwari ku he plot ire ndaikaraga 2021 riu kahe kuria karwarire kuria muthuri arwaragira muno na kuu aingi mari nani believers ni andu ana guku kuria itekwenda kugweta but aingi metikitie tukaitu tondu na hari wanjirire atiriri kaire tukagakoge kanini kai mama Neli unaotesha mtoto jua mbele ya watu umemtibu ngimuria kumtibu aje riu ndio ndi understand kama maundu ma witchcraft akijera lazima umtibu na dawa za kienyeji ndio akionekana na macho baya wasimroge kimwira the one who is in me is greater than the one in the world kumbe gacharijirwo ni mathina buroti ino andu aya mandoreire uria nderire the one who is in me is greater no na riu taguconorithio no na riu kahika ndwari ya muthuri kahini karwara nianga ni damiscarriage no wonja ni kairitu kana kahe ni kahegere ni kaumite na undu tuhana to disability no Ngai ni arathire ariformete na aragira tondu na kaire tugakirwara bado uyari na challenge cia moko uguo ndari nacio njaigire nyumba uyu moko uyu maguru you can see but Ngai ni atuinamurite after 12 years tona tutukirora ithe ndakurite honete depression riu we no oraikara na andu aya yes ona koi muhunjia wanjirire pastor witu wanjirire atiriri don't give up you are the only sober person in the house give up acia giothe ni gukua magukua. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Gukuhoera grace, Ngai akuhe the weapons to fight. Nigetha you are the savior of Zion, you save the rest. Ngikira Ngai I need your grace. Na Ngai ni okire. Niguo gukwiraga hindi ya 2021 brought in ndiraconorithio ni aria nderire the one in me is greater than the one in the world.
Kairitu karwara H pylori after kahiri ugatahonete biũ nĩ mona kahĩ ndoka nako na wonje nĩ marakona nja ngĩgekithia exercise na mwana mũgongo every time. Kairitu nako karwara H pylori mwana arĩraga neighbor ciacio nderire the one in me is greater magoka kũcũthĩrĩria nĩkĩ arĩraga agakoma floor ndĩmũtwarĩte thibitarĩ nga-observe irio ndaracenjia arĩraga na ningĩhingĩra bedroom ngarĩra no rĩu ndarĩraga ngoka kũmwĩra nĩ kũhoya ngo you know your child ndũngĩmuonie nĩ wakinya mũico tondũ rĩu nĩ wamũima hope ũguo niĩ ndarĩraga no ti kũhoya nĩ kũrĩra to a point ndoririe Ngai kwenda Ngai magũkinyagia mũndũ haha talk of a heathen ngiuga ũguo na kanua ngĩcoka ngĩherera Ngai tondũ ndarũtire nĩ ndeka ũru no rĩrĩa mathĩna mau maruo rwa mwana ũkũrĩraga karĩra non stop rwakinyire to my extreme point ndabangire nguma thiĩ na magũrũ kũndũ itakoneka. That was in 2021 September. Ngĩigua nĩ ndakinya mũico the world is against me hoire matita maraiguo ngĩbanga ndikwĩyũraga so kwĩyũraga nĩ mehia but nguma mũciĩ thiĩ na magũrũ kũrĩa itakoneka ndũre njathagwo ona ndiramĩkaga fan mũthenya ũngĩ ngĩra my sister hĩndĩ story cia Shakahora rĩu ingĩathire mũngĩrĩ Shakahora mũkĩnjaria karĩ kuo ndathire but Ngai akĩnjũria atĩrĩrĩ roho wa Ngai akĩnjũria atĩrĩrĩ ume ũthiĩ ũgethe thayũ ũtigĩte mwana waku ena thĩna nĩ kũ ũngĩona thayũ roho wa Ngai akĩnjĩra seek peace in me and I will give you rest. Rĩu kuma hau rĩ ngwĩciria Ngai nake akĩona mũndũ this point akinyĩte she can do anything akĩtũma tũkome thibitarĩ twathire tũgĩkoma thibitarĩ rĩu tũikare kũu tuone angĩ mena challenge nyingĩ gũtũkĩra tũhote kwĩhe hinya but the child was crying thibitarĩ arĩraga nda ya mũnyita ndagĩtarĩ ikahinga matũ na rĩmwe ndagĩtarĩ ũmwe akĩnjĩra muwaria akĩnjĩra huyu mtoto tumeshindwa tũramũthondeka na ciake ona endoscopy ĩronania ti maũndũ extreme twanathondeka mena maũndũ extreme makĩhona we nĩ aremete tũkĩdischarge akĩrĩraga tũkĩrwo ona ikara gũkũ ndarateithĩka akũgĩa mũrimũ ũngĩ tũkĩdischarge na tũkĩinũka no hau Ngai nĩ anjarĩirie verse iria ndakutĩte hĩndĩ ĩngĩ akanjĩra I will rescue your children so I was waiting for rescue. Na he handũ anjĩrĩte hau mbere ngĩmũseek Luke chapter 8 verse 50 do not fear just believe she will be made whole. So I knew one time wholeness will come. No ihinda rĩu rĩa kũrĩrĩrwo ũguo rĩtiarĩ ihũthũ kwĩ ndariganagĩrwo ciĩranĩrwo ngakora nĩ ndiganĩirwo nĩ kũrĩrĩrwo na twa discharge tũkĩheo clinic after 3 days. Twaheo clinic after 3 days yo Kenyatta ĩyo rĩ he kabuku nyendete gũthoma mũno tu daily guides twa Pastor Chris oya Kirume daily guides Rhapsody of Realities. Pastor Chris riko oya Kirume ndio Pastor Chris wa St Andrews. Okay. That one I think ni Nigerian. Tufuku twake nĩ thomaga tu daily guide twĩtagwo Rhapsody of Realities. Message ya mũthenya ũcio rĩ ndĩ Kenyatta raini-inĩ guo message ĩrĩa ndathomire hau yarĩ do not bow unto human solutions. Yaragia horo wa health. If you bow unto human solutions tondũ wa health condition that human yaremwo mũkuaga nake. No na message ĩrĩa ndaheo niĩ na ndinyite wega ngĩthiĩ mwana akĩongererwo matawa maingĩ to a point ndakinyire town ngĩona mbia nĩ ciathira for one mũraumire wodi mũthuri ona nĩ exhausted tondũ nĩ arutire mbia ndawa cia wodi cia gũkaga thibitarĩ ndĩire ngĩona maũndũ ndingĩmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre mbia nĩ ciathira ngĩhũrĩra sister yakwa akĩndũmĩra mbeca cia ndawa no na ndiraririkana he ũndũ njĩrirwo do not bow unto human solutions ngĩgũra ndawa cia 4,000 ndathie mũcire mwana ona nyone aracenjia but then hĩndĩ ahagĩrwo ndacirorire ũguo ciothe ngĩciga moko ũguo ngĩcĩra mũtikanyuo ngĩciĩkia kĩoro tondũ rĩrĩ ndawa tirio ndĩramũhe ciake na itiramũteithia ngĩcite na ngĩflash ngĩra Ngai ndũkareke ndĩrire Ngai hau nĩho andirikanirie atĩrĩrĩ what did I tell you do not bow unto human solutions ngĩmenya Ngai arenda oke we mwenye arute wĩra thĩinĩ wa mwana ũyũ na Ngai akĩambĩrĩria karũgendo ga kũhonia mwana December 12 2021 mwana wakwa nĩ wahoneire ulcers na ndingĩkwĩra ahonire atĩa
na ndimenye nĩ ahona anyitwo nĩ disability ndacoka Kenyatta rĩ nĩrĩ ndanotire mwana ũyũ ndarĩraga alafu na andũ a nutrition manjũria kana gwĩ kĩndũ atarĩ angĩkĩmera challenges makĩnjĩra mũheage nĩgetha test kĩu atarĩaga kana thaa ici no arĩ ndamuhe kinya mboco cia Kenyatta na niĩ ndarĩaga ngaibanda we ararĩa ndarĩ ũndũ arauga akarĩa ndengu ndararia mwana ũtarĩaga irio cia nyanya maguta ngairia anganako nĩ ararĩa ngĩcoka ngĩona heo nĩ kaneiba hau akĩheo icungwa ngĩmwĩra unakula na vile inakuleta ngaju sasa unateta mam juu ya kuota jana nilipewa mzima nikakula ngĩmũria thikununurie ngĩũka na Mary na pineapple nilete akĩrĩa ndara complain rĩu ndari basi rĩ nĩrĩo ndonire kuma December 12 mwana ũndarĩ arĩra that means yahonire hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ no thaa ici ndingĩtuĩke Kenyatta ena disability nona ena disability onena katheta tondu ndaretikia ndaretikia nĩ ahotirwo no ndĩrakwĩra after 2 weeks mwana ũcio nĩ anjĩtie blood ĩgacoka maũndũ make magacoka moko magacoka marĩa arĩ disabled kinya ndagĩtarĩ makĩrigwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ arahona atĩa mbica ũrĩa iraria na ũrĩa mwĩrĩ wa mwana ũraria they were two opposite things na mwana wakwa rĩ anjirie roho divine healing arĩ kũu na mwathani akĩnjĩra twĩ kũu ndagũtũmĩra Ngai ambĩte akanjarĩria Exodus 23:20 nĩngũgũtũmĩra mũraika a drive away all the enemies little by little no ũrĩa gũkwĩra wathĩkire mũgambo wake the following day after kuuga kiugo kĩu gwokire mũtumia ũnjagia Kenyatta I don't know kama lady ũcio nĩ atũire she was very old mũkũrũ piũ kinya arĩa mainainaga kĩongo nĩ gũkũra no gwĩciria atũmĩtwo kũrĩ akĩnjĩra waheirwo wĩra nĩ Ngai ũkĩũrega na we nĩ ũranyarire ciana ciaku tondũ thũ nĩ ciũkaga na mĩena mĩingĩ no wĩ wĩra-inĩ wa Ngai mokaga Ngai akadeal nao matagũkinyĩire na Exodus 23 nĩ augaga ndiũ kana nĩ 22 yugaga atĩ wona waniserve na wathekĩra mũgambo wa mũraika wakwa thũ ciaku nĩ niĩ ndĩndiraga nacio ngĩona ciugo iria ndĩrothometeira no ũrĩa mũtumia ũyũ araria nĩ maũndũ merĩ maratwara no ũyũ nĩ mũraika ũrĩa ndĩrerirwo nĩ Ngai ngĩra Ngai ya Israeli angĩkorwo nĩ ndaregire wĩra waku ndahoya ũnjohere na ũnjokie form ũnjokie na ũhe grace ya gũgũserve njage ciĩgwatio and ngĩmenya nĩ ndathiĩte gũthoma njoke kĩ Ngai akĩnjĩra njokie wĩra wake wendo wake ambĩrĩria na after ndathoma Exodus 23 20 thũ nĩ ikũdrive wa wĩrĩ imagine Ngai acokire akĩhe kiugo kĩngĩ thĩinĩ wa Isaiah 41 verse 12 thũ icio mũracaria mũtigaciona rĩngĩ na nĩ ndaheo nĩkĩ ndagĩtarĩ okauga mbica icoke na test icokerwo no iracokerwo magĩcaria thũ no mwathani akĩnjĩra thũ icio mũracaria citikaoneka rĩngĩ no nĩ aratũmire mũraika araci drive away so thũ igĩcario ikia ciacario ciaga rĩ kinya Lancet na kũrĩ Ngai akĩhe kiugo Isaiah 51 verse 14 the cowering prisoners are almost to be set free and they will not die in dungeons no kũriri after 4 days tukĩdischarge no after twa discharge shaitani ndatiganire na ithuĩ mwanake anjia gũcomplainaga ngagĩthũri agakũ magũrũ yani ũrarĩrĩrwo ningĩ ũta ũrĩa warĩragĩrwo operations nyingĩ cikĩanjia ndarũgamaga ũguo balcony ngarora andũ mathekete ũguo ngarigwo when will this season come for I to smile and laugh atele mena gĩtũmi gĩa gũtheka niĩ ngona gĩtũmi gĩa gũtheka hĩndĩ ĩyo ararĩra nyũmba na gũgĩkinya point ngĩigua nĩ ndakinya mũico niĩ ndoire karatathi na karamu ngĩandĩkĩra Ngai marũa ngĩmwĩra ndĩ Kenyatta wakĩnjĩrĩire ũkĩnjĩra nĩ ũkũhe rest ũkĩnjĩra the cowering prisoners are almost to be set free but I'm not yet free I'm still under oppression kiandika na address ngira Ngai nĩ wega Isaiah 49 wanjĩrĩe nĩ kũmarescue tiki nĩ wekire nĩ wega ĩno nĩ wekire ĩno nĩ wega maya mangĩ wanjĩrĩire marest nĩ akĩmaraiti down mothe verses ciothe ngira Ngai maya namo nĩ njetereire ũhingie na ngĩikia notebook-inĩ yakwa ngira Ngai it is your daughter Doris and I know you will answer rĩu ngĩanjia kũmũcokeria ngatho you can imagine kwarĩ April
hĩndĩ ya Easter ngĩthiĩ ka process ka fasting na prayers ngĩra Ngai ngĩthiĩ kuoya Holy Communion marũa marĩa promises nĩ njũĩ nĩ ũkahingia na ngĩthiĩ kũrĩa Holy Communion nĩ njũĩ mwĩrĩ wa Jesu nĩ muoyo wa Ngai ndarĩa na thakame ya Jesu ndanyua nĩ muoyo wa Ngai and you will take over my battles. Ngĩgĩa na revelation Holy Communion ĩyo ndamĩrĩa not to ũguo rĩu ndarĩire Holy Communion na ngĩra Ngai nĩ wega because you have taken over my battles. Can you imagine? Ngai aheire revelation na akĩnjĩra mwana ũyũ rĩ na nĩwona ararĩra na twathiĩ thibitarĩ athimwo rĩ ena fever so pretense arĩ na fever. Ngai akĩnjĩra ĩkĩra gũra juice Lucozade wĩkĩra gacuba ka ndawa ndagũrire rĩu ndawa ngĩita ndawa ngĩgũra Lucozade ngĩkĩraga gacuba ka ndawa ngĩanjia arĩra ngamũkũndia agĩthiĩ cukuru ngamwĩra ukisikia uchungu kunywa kinyake no nĩ mũnene akĩnjũria mama kwani hii dawa ina masa mtu anakunywa tu akiumwa ngĩmwĩra hii ni ya ukiumwa tu unakunywa ukiumwa tu unakunywa ngona ena ka question mark do nĩ mwana mũgĩ no nĩyo ĩna ga content ka dawa cubera kĩrĩa dawa no ĩranunga dawa ndawĩra after 3 days mwana wakwa arĩ mũhonu ndarĩ fever ndaraturwo rĩu ngĩmumbũrĩra after a long time ngĩmwĩra wanyuire Lucozade no nĩ ndamĩhoeire na Ngai akĩnjĩra ĩyo nĩyo gũkũhonia tondũ wanyua dawa ingĩ no ũkũgĩa na thĩna ũngĩ tondũ pain killers every day you are bringing another problem into that body. Ugo nona Satan areha kĩũndũ gĩkũmũrehera another problem akanyua dawa macio nĩ mekũrehe acidity another yes na complications ingĩ nyingĩ na Ngai imagine Ngai agĩcoka akĩnjĩra tondũ hau mbere ndarĩ na guoya kuma twauma Kenyatta kinya hau ngĩrĩa ko Holy Communion ndarĩ na guoya niĩ ndonaga niĩ na mũciĩ wakwa we were pursued I could feel it na ngona ona no tũhaice ngari tũragithia andũ tondũ head though irenda gũtũraga citumĩte thutha ukona na mohaica nduthi to twakĩhũthagĩra nduthi gũthiĩ kinya therapist twakinyaga ngera Ngai nĩ wega tondũ nago gĩkuo gĩtumĩte thutha ukona ngaci tengĩripuko nĩ ndiakoma gwake by the way I used to ngakoma wana wangokĩra kũhoya ndonaga thũ cia gũtũnina but God told me Isaiah 43 verse 1 do not be afraid I have redeemed you ngĩmenya Ngai nĩ atũ redeem arabu akĩhe another one Galatians 3:13 I've taken over your curses ngĩmenya tũrĩa arathime ngĩkĩra Ngai nĩ njũĩ manifestations cia irathimo nĩ cikwanjia mwana nĩ akira Ngai nĩ anjĩra I have redeemed you no kaguoya karĩa atĩ mũrauma mwana ũyũ akarwara niĩ ngeka ũũ mũthuri ageka ũũ kaguoya kau no karakuonia atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩngĩ no kĩrĩũka Ngai aheire Isaiah 25 verse 2 akĩnjĩra ndaharagania cikaro cia thũndũ citagathondekeka agĩcoka akĩnjĩra verse 5 na ndakiria thũ ciaku ngĩmenya kumbe cikaro Ngai nĩ aharagania na citigathondekeka ũguo hatirĩ hangĩ mathĩna magoka ndũ ũikaraga ũguo tũ doubt tũgĩũkaga Mwathani agĩcoka akĩnjĩra Isaiah 52 verse 1 the enemies will never enter your gates again ngĩmenya nĩ twairigĩrwo na twahotanĩrwo rĩu thũ ciaharaganirio rĩ Isaiah 26 yatũrire tũragerera on the rubbles of the remains of the strongholds ngĩmenya nĩ twa overcome no mwana arĩ o thĩinĩ wake wa wheelchair no every ndĩrenda kwaria ũhoro wa power in confession kĩrĩa gĩothe werirwo nĩ Ngai ĩtĩkie na ũkĩarie mũno hĩndĩ ĩyo ga process kau Ngai nĩ anjĩrĩte Isaiah 62 verse 6 nĩ ndatũma watchmen I have sent sentries around your wall they will never keep silent until I fulfill the promises ngĩmenya kũrĩ andũ maheo wĩra maririkanagie Ngai ciĩranĩro kinya rĩrĩa akahingia hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte haha rĩ nda confess mwana nĩ ekũhona na ngĩaria positives about my God Ngai aheire covenant aheire kiugo Exodus 3:7 nĩ njiguĩte kĩrĩro na ngona kĩnyarirĩko ndĩroka kũmũhonokia ngĩũka gũkũ last year twakinyĩte Exodus 3:7 nĩ aiguĩte kĩrĩro na akona kĩnyarirĩko na akauga nĩ aroka ngiuma ũguo ngĩthiĩ ngĩinũka akĩhe another one Exodus 34:10 akĩnjĩra atĩrĩrĩ I have made a covenant with you and what I will do to you all people who are around you they will wonder
makomoka biũ tondũ thũngũ ci drive we little by little. Kiu nikio ndiratũire njĩraga andũ ngarũgama kanitha-inĩ ngera andũ nderirwo nĩ mũkamaka, nderirwo nĩ mũkamaka, nderirwo nĩ mũkamaka. O twacemania na mũndũ kinya mũciĩ gwitũ ndameraga atĩrĩ ngona morĩtwo nĩ hinya nĩ mwana tondũ January mwana ũyũ kinya waist ĩrarĩ wiki ndangĩarũgamire kinya enyitĩrĩre. The girl that you have seen atwistaga kuma waist. Ucio ndona akĩhiũka gũgũta kĩrĩa? Yes, atwistaga, that means kuma gũkũ kwarĩ week to magũrũ tu, atwistaga kuma waist ndangĩnyitĩrĩra kĩndũ arũgame ũguo. So maitho monanagia otherwise no kiugo kĩa Ngai harĩ ũrĩa kĩaugaga. Niĩ ndaregeire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Exodus 34:10 niyo nderaga andũ niĩ Ngai aranjĩrire nĩ mũkama na mũtingĩmaka ũguo. Nona ici mũrona hana mũkamaka tondũ agokĩra na magũrũ athiĩ. Na hĩndĩ ĩmwe ngiuga kiugo kĩu kanitha-inĩ kwarĩ June this year, ngĩthiĩ ngĩra andũ kwarĩ disability Sunday ngĩheo handũ njarie, ngĩmera Ngai aranjĩrire nĩ mũkũmaka nĩ ũrĩa gwĩka tondũ nĩ arathondekire kĩrĩkanĩro nani. No ndĩ harĩa mbere na ciana ciakwa tondũ twarũgamĩte nao ngĩstrike nĩ spirit ya discouragement, ndũraga njĩraga andũ ngĩigua ndatuĩka discouraged, ngĩcoka ngiuga Doris anga nĩ njaragia mũno kinya matũhũhũ. Ngĩigua kinya ta ngũremwo gũikara thĩ na ciana ciakwa na wheelchair yakwa, ngĩigua nĩ ndaremwo, ngĩhe hinya tũgĩikara thĩ. No you can imagine that week ndaugĩte kinya Sunday ndigathiĩ kanitha, nĩ njaragia mũno, nĩ ndĩ expose kĩ. Hey, gwĩ Thursday Ngai akĩnjũria kawe mũkĩ. Ndakwĩrire atĩ thĩinĩ wa Isaiah 49 that I put my words in your mouth as a weapon ready for war. Wanjĩrire ũguo tondũ mamenyire ciugo cia kanua gakwa nĩcio ikandũĩre akũrũĩrĩra. Rĩu ũratuĩka discouraged, move on. Ngĩribariba Sunday ngĩthiĩ kanitha na ngĩthiĩ na mbere kugaga ũguo ngĩregana na discouragement. Na rĩu mwana wakwa nake akoma rĩ, Luke chapter 8 verse 50 ĩrĩa nderagĩrwo rĩ, nĩwe kiugo kĩa Ngai Hebrews 4:12 gĩtwĩraga kiugo kĩa Ngai is alive and active, it penetrates through the bones and marrow. Na no gĩke miracles na nĩ gĩkaga. Niĩ mwana wakwa akoma ndaigagĩrĩra moko magũrũ ũguo ngamera nĩ mũgwathĩkĩra Luke chapter 8 verse 50. I was told you be made whole. So can you be whole those legs? Rĩu mwana onetoro ngamarĩria ngathiĩ wheelchair-inĩ ngamĩra we nĩ ũnogetie gũgũtindĩka na nĩ ũtarũkĩte tondũ ihinda nĩ ithiru. Your season is over. Na ũtirenda ĩngĩ. Tũtirenda. By the way, deputy wa cukuru my forces tondũ nĩkuo mathomagĩra rĩ, nĩ atũorganizeire tugathiĩ tukaihũria form. Mũthuri wakwa agĩthiĩ akĩihũria form cia gwitũ twĩna kinya kalenda ya disability na maform mau maihũire ko. Yani we indo nĩ we ĩtĩkĩrĩte nginya ũkarũgama mũthenya wa disability wari. Ũgemu wa Nyandarua ũronekera kũrĩa gwa Pecheta Properties. Na rĩu tũrakũrugũrĩria Bethany Glorious Nyandarua o haha Rironi. Gũkũ tũrakwenderia broti cia 100 by 100 iria tũrakũhe na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 800 wagũra cash na 900 wagũra na installment. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 150 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima na title deed ciĩ tayari. Nĩ njũĩ ũrĩa yũrĩa ici cirendio wega ciĩkũ. Twĩ kilomita 2 tu kuma Rironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Aranĩria na Barũthi kũhetũkĩra 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. No nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ ai gũkũ tikuo gwitũ. Rĩu mũthuri athiĩ acaĩni mabomu mau ma disability rĩ, ndĩ cukuru tondũ ndĩ mwarimũ rĩ, ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũreka? Why are we renewing contract with the devil? Tũrarenew nĩkĩ? Imagine mũthuri wakwa kume nake athire aheo mabomu handũ athiĩ agacaĩnĩrwo nĩ cibu acoka namo nyũmba aremwo gũthiĩ gwa cibu. Ngĩũka ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũthire gwa cibu? Akĩnjũria ũndũ ũyũ ũrawona atĩ, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na peace naguo, niĩ ndirawĩtĩkĩra. Akĩnjĩra ona niĩ njiguire kĩũndũ kĩangania kĩanjĩra tũretĩkĩra nĩkĩ mwana witũ nĩ disabled. Ndacoka namo
deputy agĩtũmana agĩtinda akĩhũra thimũ tũthiĩ tũmuone tũmwĩre twakinyirie kũ tũkĩremwo gũthiĩ twarigirwo maũndũ spiritual ngĩ-explain na mũndũ mwĩre atĩa no nĩ tuonaga atĩrĩrĩ tuoya njerũ twarenew contract na caitani tũkĩrega contract kwanza yarĩ thiru yathiĩ ĩkainĩkĩra cukuru koguo woya njerũ nĩ nginyagia gakũra ona nĩ yarĩ ngũrũ na yarĩ na thoni 2 point gathiĩte August music festivals Nyeri Dedan Kimathi athire nayo ĩ thiruma ndamĩona ngacoroka ngarigũka nĩ kũhaica mbathi mwarimũ akĩnjĩra mama Neraya usijali tutaenda huyu mtoto na gari yake ni wetu kimatigĩra mwana na kĩwheelchair kũu ũguo August mwana wakwa agĩthiĩ agĩũka na mendo ya music festivals na wheelchair yake no niĩ nĩ ndamwĩraga ĩno wheelchair ndũgacoka nayo third term ĩkĩrĩ thiru ĩninire wĩra tondũ nayo nĩ irakũrega rĩu kinya ngĩaga breakthrough ya kũmĩthambia hau mbere ndarĩ kĩo mũno gĩa kũmĩthambia nĩgetha kana gagĩthiaga cukuru ge gatheru ngĩigua nĩ ndaga grace kinya ngĩmĩthambia ndaigua ndĩna hinya mũingĩ mũno wa gũthambia no nĩ nderaga Ngai nĩ wega tondũ nakorwo ndĩraigua ũru na kũu ngoro ũrani train to wash my own car ndamitindĩka bara ndaigua ta ngũgwa thĩ nĩ kũigua ũru andũ mandorete no na mbere ndĩrarĩ na grace rĩu ndaigua grace ĩthirĩte didicate ngera Ngai nĩ wega tondũ ũrani train go keep left no that train go keep left I'll be a very good driver so God was training me to use the road na wheelchair ntwang'ang'ana rĩu nĩgetha amenye season nĩ thiru rĩ nona last year Ngai anjĩrire nĩ atũma Isaiah 62 akĩnjĩra he has sent sentries around my walls to keep reminding him all the promises and they will never be silent nigetha amenye ihinda nĩ rĩakinya na rĩathira rĩayo Ngai aheire Isaiah 52 verse 8 akĩnjĩra atĩrĩrĩ now the watchmen are coming rejoicing because they will see with their own eyes the Lord has come back to Zion ngĩmenya Jesu okĩte na mũgate tondũ ithe wa mũndũ angĩũka rĩ ndokaga mũkuĩire kĩndũ niĩ ngĩmenya nĩ twareherwo kĩheo kĩa wholeness na relax ngira Ngai nĩ wega mwathani agĩcoka akĩnjĩra thĩinĩ wa Psalms 102 verse 13 this is the appointed time for me to show mercy ngira Ngai nĩ wega ngĩaria ciugo icio mwana wakwa acokire tarĩ wheelchair twathire thukuru but akĩhingũra rĩ September rĩ twamũnyitaga guoko tondũ nona gũikara na atagũthiĩ for 2 years kinya brain yariganĩirwo kĩrathi kĩngĩ rĩu rĩu twamũnyitaga guoko no na ngĩmũnyita guoko ndamũnyita guoko twathiĩ gũtirĩ mũndũ atũmenyire ngĩmenya kumbe andũ ti mwana moĩ nĩ ngari moĩ tondũ arĩ igweta kũu ũguo kumbe ti mwana wakwa moĩ nĩ ngari ngĩmũmenya moĩ mwena ngari exactly twathire tũkĩhetũka ngadi hau gate-inĩ ona ndanatũmenye na tũire ngeithagia sasa tondũ nĩ mamenyete nĩ rũri rwa wheelchair niĩ reke ngwĩre twathire twakinya kĩrathi mwarimũ arutwo makiuga mbu hau niho mamenyeire gwĩkia makĩringĩku mwana wako kinya that day arutirwo assembly harĩa mbere akĩneo mendo ya festivals gũgĩtangathwo nĩ arathire kinya mwarimu ũrĩa wamũbundithagia wamũkũcaga tondũ nĩ athiĩte China ahũrĩire thimũ mũthenya ũcio kũ confirm kana nĩguo ngĩmwĩra kĩama nĩ kĩraringĩkire na mwana kuma hau rĩ ngĩona Ngai nĩ ehunjagia na nĩ eyaragia last year ndĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa tribulations icio rĩ he one of the member of my family WhatsApp group rĩ agĩ screenshot kaũndũ FB ka maũndũ ma culture na agĩkarehe WhatsApp makĩanjia discussion ũrĩa andũ marekaga maũndũ cultural magakorwo nĩ iũndũ and I'm in the midst of storms okay ndauaga ũguo nĩ ũndũ wakwa no nĩ kaũndũ kau nĩonire ke beneficial rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ na ndimũblĩmaga tondũ we ũmenyo wake wakinyĩte hau gakĩdiscuss I cried literally ngĩra Ngai atĩrĩrĩ rĩu Ngai akacha nĩ yanjia kwambarario gwitũ niĩ mwana wakwa Ngai ndũkanareke Ngai mũciĩ wakwa ũgatuĩka nĩguo kambararia Ngai akacha ngĩra Ngai wĩyarĩrĩrie ona maũndũ marĩa cultural to ti moru ndirauga nĩ moru kwĩ cultural practices that are good and are godly na ndirauga nĩ moru no kũngĩatuĩkire atĩ maũndũ macio mahapenire mwana agũthire Ngai akacha nĩyo yambarara gwitũ ngĩra Ngai wĩyarĩrĩrie imagine Ngai aheire Hebrews 1:9 because of loving me and hating evil I will uplift you above all companions you know what this year mwana wakwa athiĩ rĩ my brother ũrĩa very cultural endete maũndũ mau ma culture ngĩmũ inbox ngĩmwĩra Ngai nĩ nyagũ nĩ arathire
ajiri he ucio ni Ngai mutheri kimenya he kumbe nake ni amenya Ngai mutheri no aruta wira even without kacha haya kuragia kana kangi kararwarite ka family ndira post group wa bus my brother uri arandika aranitagia rauga atiriri he story yaku nitumite njitikie mahoya prayers and the word of God work na nona na mundu tathia kanitha ngimenya harari na kihunjo kamiri atiriria wehoka Ngai na warega Ngai ngina migambo ingi Ngai mutheri no oneke hau tuikaraga tondu he irabu igire haria raunda twathameire hau round about he irabu igire na he handu twapenyekire uguo na wheelchair tugetha shortcut tugakora andu aria makorogo maria riu kinya kiroko a 10 dio ni 10 mama pima andu mataremenya ucio mundu mo wa mama pima kinya tutiamwe hindire twacokire na mwana tuthiete arugamirie muthuri wakwa akimugeithia na moko akimuria you mean huyu ni yule msichana wako muthuri wakwa akimwira Ngai atishikiria huyo Mungu na hindi arakwira uguo na kinya ni muriu ona ni mugacungothi tondu aturite makombe-ini nona wow shikiria huyo Mungu o mwathie mundu akauga ni Ngai mutheri ni Ngai mutheri riu turauga atiriri because Psalms 105 verse 19 tiga ni undu Ngai arahingirie kiria atwiriire andu matingiramenyire ciugo ciake ciari ama tiga ni undu ahingirie Exodus 34:10 akigegia andu aingi matingiamenyire uria ndameraga niguo mangeciririe ni guku kwari guthuku na Ngai riu athiete aturi restore na aratwira atiriri ni aharaganirie cikaro cia thu itikaingira thingo-ini citu thingi Zekaria 9:8 aratwira I am defending you from all marauding forces. I will never allow an oppressor to overrun you. I'm watching over you. Wow. So God is watching over us. We overcame. Na tuoka kuga atiriri mundu athikiriria Ngai ni athikiririe Ngai tu migambo yo ngi tigana na migambo yo ngi akoro ni werirwo ni Ngai ri reke Ngai akwariria riwe akoro ni wetikirie thakame ya mutharaba tigana na ya nguku na ya mburi na ya maundu maria mangi ya Jesu ni njiganu to ni tweritwo turute yo tukiona ya Jesu ni yaigani akoro he mugambo kwaragiria ri eterera wa Ngai akoro he mahinya ri maingi ri all powers are subject to the power of God why go to witches how go ati muthi ukahoya Ngai rucio getha kahinya kangi tondu waremererwo wathie gwetha matuhuhu shikiria Mungu atakupigania na no ukaruta wira andu maugage uyu ni Ngai mutheri wow yes what a testimony yes this is kind of a testimony I would wish to listen again and again and again na ona he mundu riu tigani ni ponye ndabatara guthikiriria ringi na ringi ndimikire nguo ndi handu khorerete na he mundu ngi bado ingenda thikiririe anga nogi andu tatano guo ingenda mathikiririe testimony eno with reason tondu hingo ciothe Ngai akiaria kugerera maandiko tondu gutiri undu Ngai aragio tari maandiko ini nema ni uteithagia mu Kristiano agithikiria testimony ya mundu uraria na maandiko nema tondu ko Ngai arahuthira maandiko kwaria then uguo niguo angiariria mundu wothe uragerera situation no matter what situation aragerera to you is a testimony but to somebody else I think it's more than an encouragement na nidakena muno ni gwitikira gucoka haha tondu woka ko build witikio wa andu ingi even me no ani build witikio wakwa ni jindu ngimenya but I think rimwe na rimwe ithuĩ ni undu wa kumenyera gukorwo ni ithuĩ tukua mathina mene ni tuonaga tatu sawa kana tuiganitie but he hindi witikio waku uthiaga still ukaigua no a challenge so with the testimony te ori you'd feel kubega yale oku muno ndathamaga ni ndakena tu mathando ni mathiri na makira ri ni ndakena muno makiria na tu ni juni ndu ingĩ muno mangenda kwaria nawe na ndĩreciria gukorwo wi muhunjia is also an advantage tondu ngoro nyingĩ ni iragubatara ni ukuhota gucithikiriria rimwe ni nemo ni guthikiriria ndu tondu maira maria ndiraruta mundu ni akuhurira na thina nemo ni kumuthikiriria mutu gwi secretary but inywe ucio ni gwira uria munene murutaga na ni mari ndetekia nikio ugire before atwikite mwarimu na nginyagia uthome mbere ya uhetwo assignment fulani nginya ogerere ruo-ine
negetha ukeraga andu ni kwarirwo before uthiete kwira andu horo wa theri ni nginya ukorwo ndumaini utwarwo theri-ini negetha ukeraga andu unywe mwe ndumaini no muri uko theri ndaturaga ndumaini. Thank you so much. Ndakena muno. Maybe no ego heane namba ya thimu kuri andu ingi muno njui megubatara kwaraniria nawe tondu ngwicire kihunjio kiria wahunja kihunjio kia mwaka na tondu woka after a whole year turigaine ha last year mahinda-ini yo tamaya heana namba ya thimu. Asante. Ngai aheo goci ni tondu wa mahinda mau namba yakwa na njire andu ni wega kwe andu mani contact rire ndokire ha amona makindumira uteithio wa guthie therapist. Yes, Ngai amarathime na njuge namba yakwa ni 07 20 86 69 69. Yuge kahora 07 20 86 69 69. Okay. Yes. Ndakena muno na rathimo muno makiria na ugeithĩrie mutungatĩri. Mugeithĩrie muno na ndũkarigwo no kũmũria hau tũrĩkanĩire. Nĩngũmũria. Asabu mai. Tukujũrĩria. Thank you so much and God bless you so much. Na ngwĩciria nĩ ndĩkũhe ihinda oro rĩngĩ rĩu ũke bado ũhunjie. Asante. Because nĩ tũrabatara kwĩrwo ũhoro wa wĩtĩkio muno na kũrũmĩrĩra Ngai tu. We had a case koretwo a good friend of mine turacemania nake na ndamũtĩrĩria na ateithĩka handũ akona Ngai nĩ ikaraga eciria thiĩ kwĩ mũrogi na kahoya Ngai rũcinĩ baba nĩ ũĩ nĩ wikarĩte ũnjĩtĩkĩrie tu thiĩ tũrathiĩ nake ngatheka ũnjĩtĩkĩrie tu baba thiĩ tondũ nĩ wikarĩte no kĩrĩonire kũu ona ndabatarire services ciaku kĩrĩoni ndabatarire services ciaku ĩka augire kaba kwa Ngai nema ona mũndũ ũrĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩanga Ngai no ngĩgũteithia. Wow. Nĩngwĩciria twĩna kĩbarũa kĩnene mũno haha Ngai mũtheri nĩ ahotaga nĩngũbatara rĩngĩ haha. Asante. Tũkũrĩkĩria hau. So mũreri wa Barũthi wa Thayo TV njĩtĩkĩrie tundĩkĩrie tabarĩra ĩno haha na nĩ njũĩ nĩ ya gũcenjia o tũrĩa niĩ yanjenjia ndĩo haha. May God bless you so much nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria Doris na nĩ njũĩ ĩgũcenjia na ĩcenjie mũndũ ũcio ũngĩ. So God bless you so much. Ngũrĩkĩrĩrie na namba ya Betha nĩ Glorious God Nyandarua tondũ nĩngũkwĩrĩte ũhoro wakwa akorwo nĩ ũkwenda map nĩ ũndũ wa gũkĩgũra la quota acre kũrĩa mwena wa Nyandarua harĩa Rironi ũgũka inbox ya 0798008008 na ũririkane ga quota 100 by 100 roima 1,800 na cash installment 900 a deposit of 150k icio ingĩũrĩha na mĩeri 6. Nĩngũkũhete ũhoro wĩgiĩ Terazo na ngũkũhe namba ya kũrĩa gwa Express Terazo Center nĩgetha waranĩrie nao. Namba ya thimũ nĩ 0798 0798 we oraka it doesn't matter kĩrĩa oraka kana nĩ flat kana nyũmba ya gũikara kanitha mũkawa kĩganda icio ciothe ngĩhũra namba ya 0798 333 nĩnjũĩ nĩ ũgũtarĩrio me harĩa bypass na nĩ mekaga delivery services. Koguo wĩra ũbatara Terazo thĩinĩ wa mwaka waku wothe no kũmahũrĩra moke mathime harĩa ũrenda gwĩkĩrĩrwo na maũndũ macio mangĩ mothe mũhote kwaria nao. We nawe ũroka holiday Cool Palace B&Bs Limited magwetereire nigetha wone gwa gũikara na family yaku hĩndĩ ĩno wĩ holiday. Macio na mangĩ maingĩ makoragwo harĩa Muthaiga Square Wing C first floor room number 110. Koguo we urauma nja wa bũrũri na wĩna family na nĩ ũrarigwo mũgoka gũikara ku, they have fully furnished houses irĩ kũrĩa Rwaka, Kiambu Road, Roysambu, Thika Road, Greenspan Estate, Social Estate, Bypass harĩa hothe ũkwenda. Mahũrĩre 0748 0748 rũcio korwo rĩ mwega. Subscribe nigetha ndũkahĩtũkagwo nĩ maũndũ ta maya tũtaimagine testimony teno ĩgĩkũhĩtũka. Ndigereria ku imagine ugeto kwa testimony teno. There are so many people me kuhona out of this testimony. Tondu karugendo gake na Ngai ndari handu ari athangania. We no wahonokire na nĩ winaga no wahonokire na nĩ umboraga no ciĩko ciaku ciĩgie wĩtĩkio nĩyo level ĩmwe ya gũtuonia kana wĩ mũhonoku. Tũraikorwo tondu wahonoka ri one kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkũrĩre thĩinĩ wa ũhonokio, no nginya wa just faith yaku nigetha rĩrĩa ũraria wĩtĩkio tũkawona tondu ndũngĩtuĩka we wĩ wa mbere gũkua ngoro no wahonokire. Koguo ndũrakũra thĩinĩ wa ũhonokio tondu mũndũ wothe ũrakũra thĩinĩ wa ũhonokio nĩ mũndũ wothe ũretĩkia kiugo kĩa Ngai na ũrĩa kĩreka. God bless you.